huko inablu. My names are Daniel Joroge. Kwa majina yangu naitwa Daniel Joroge. From kutoka kijiji hii. Na I have many things to say, but is to give God thanks. Yes. I have. Kuna mtoto alipatiwa, alienda akapanda hadithi akasema atapelekea Mungu. Sasa Mungu amemtendea mambo makubwa, hata mimi napatia Mungu. Ameniamusha, amenipea viatu, kagoti ni zimea nimeweka kagoti. Safari good. Adoi Daniel Joroge. Adoi komie jeswake maonia. Na nomoe wae waswakirie gadon. Agesokia makinya. Na thutha akĩraga nĩ wega nĩ kũhonia, akĩraga nĩ thengio nĩ kũhonia. Ata wewe wahanda irigũ korĩra Ngai nĩwe ũgũkũhete muoyo, nĩwe ũgũtũrĩtie, tiga kwamba gũtwarĩra mwarimũ, korĩra Ngai. Haleluya, korĩra Ngai. Amekupea mambo mingi. Huko gĩake rĩehe Nitone itasia waswakirie gadon. Agesokia makinya na thutha. Akĩra Jesu witũ nĩ wega Ngai nĩ thengio nĩ kũhonia. Arĩa angĩkenda mariganĩirwo nĩwe. Ũka Ngai Jesu wakwa nĩ ngwendete. Andũ ikũmi Jesu akĩmahonia. Na nomoe wao waswakirie gadon. Agesokia makinya na thutha. Akĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhonia. Akĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhonia. Remember God. Wahanda irigũ cia gũtwarĩra mũndũ, twarĩra Ngai. Amekutendea mambo makubwa, magegania. Thank you. My names are Daniel Joroge. Daniel Joroge. Tupigie Daniel Joroge makofi mazuri. Tunataka rada wa kiundo, kaya kuna kiundo fani.